Mwiroreri wa Githima TV ndenda kuya mweke uyu ngucokerie ngatho muno ni undu wa gukorwo hamwe na ithui na gukorwo wi mwiroreri wa tabarira citu ona kwenda Githima TV. Muthenya wa muthi niguo twanina mwaka mugima kuma hindi ria twathire riera-ini na ukoretwo hamwe na ithui ni utumite tukure tukahana nginya ta twaturaga kuma tene ni undu wa wendo waku muingi. Ndirakuhoera kirathimo kuma kwi Ngai. Njokie ngatho kuri eroreri amemerekia itu, reporters, correspondent, ona aria mahuraga biacara na ithui, aria monjorithagia hamwe na ithui othe mwamukire ngatho citu cia mwanya kuma Githima TV. Njoke ngwire mwiroreri witu ri ni ihinda ria mwanya muno tondu ni hindi ya githurano, ni hindi ya gwetha utongoria uria ugututwarithia ringi kimera kingi kia miaka 5. Uyu ni uigiririki waku mundu kiumbe kuya ithenya riri gukira ugaikie kura tondu it's your democratic right and your spiritual right and also a responsibility gukira uikie kura nigetha uthure mutongoria uria ukwenda, uthure mundu mwitigiri Ngai kuma giturwa kiria kinini muno nginya kiria kiiguru muno, na uthure mundu ngirira nawe rucio na mundu ngithenio ni ciana citu ndu rucio ruria ruroka. Mwiroreri ngukuhoya uige thayu tondu bururi witu ni ugutura, mundu okaga na kehera, mutongoria okaga na kehera, no bururi ni ugutura. Kige thayu na wikare na thayu tondu thayu niguo wa bata. Warikia guikia kura coka hari urutagira wira waku weterere maumirira, utakwenda gutihia mundu kana gwika mundu ungi uru ni undu wa mundu ungi. Gutiri mundu wagirirwo gutihio kana gwetha thakame ni undu wa mundu ungi. Undu uria wa bata ni gwika kihoto giaku. Maandiko maugaga mbogo ni citagwo rũa-inĩ woni ukoma kwi Ngai. We ukira uite mbogo ciaku rũa-inĩ, tigira Ngai mau mangi na Mwathani ni akeyonania. Ninguku promise ati tutinahota gwika birthday ya Githima mwaka umwe, no thutha wa ithurano na twarikia kugia na uthamaki ungi ni tugathiururuka kuri inyui Mount Kenya region yothe tugicelebrate mwaka umwe hamwe na inyui. Ikarai na ithui, ikarai mutambo-ini uyu, twikara twikumenyithagia uria wothe bururi uria gariura, na Mwathani akurathime muno.